Nĩkĩ mwendwa waku, kĩndũ waku, mũthuri waku atũkĩtie baba wao? Hũthĩra sekondi ciaku 30. Nĩkĩ kĩu mũthuri waku atũkĩtie baba wao? Manegene. Aha, manegene na kĩ kĩngĩ? Manegene na kũrakara na ihenya. Ah. Icio nĩcio atũkĩtie baba wao? Mũndũ ũgwĩtwo Karũngo, nĩkĩ manegene maingĩ? Nĩkĩ Karũngo, nĩkĩ? Ndigagwo nĩkĩ wĩkaga gwakwa, rĩngĩ ngarigwo nĩkĩ twĩkaga nawe. Na nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ wĩtagwo mwana, nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ ngĩrorwo ta itumbĩ. Kwĩ matuonaga nawe makaigua ũru, nĩ kũrigwo nĩkĩ twĩranaga nawe. Inarĩkorwo mamenyo na ithuĩ tũtioĩ, wendo witũ ndũngĩtarĩrĩka na ciugo. Harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe. Wĩ mwendwa wakwa, nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno ĩkĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno ĩkĩ kĩa ngoro yakwa. Ngoro igĩrĩ ciohanirio nĩ ũrata, ũrata ũcio ũgĩtumĩrĩria wendo-inĩ. Irĩkanĩro igĩtũma tũiguane, twaiguana tũgĩthura gũikarania. Tũtanaikarania yarĩ itho itũ, gũtirĩ mũndũ wamenyaga tũrĩ ũndũ. Tũikarania nawe tũkĩanĩka wendo, rĩu nũcio ũtamenyaga wĩ wakwa. Harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe. Wĩ mwendwa wakwa, nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa. Na tondũ kwendana no ta kwanjia mbara, nĩ ũru kwanjia mbara ũtakahotana. Mbara nĩrĩ irema na nguraro nyingĩ, irema cia wendo itirĩ hĩndĩ ikaga. Na wendo wa ma ndũrĩ hĩndĩ ũkuaga, memorĩ ciaguo nĩ itũraga ngoro-inĩ. Irema cia wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria nĩ irurumũkaga ikoima mũndũ thayũ. Harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe. Wĩ mwendwa wakwa, nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa. Nĩ tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ, na niĩ rĩtwa rĩakwa kawaida nĩ Wanja wa Wambũi. Tabarĩra ĩrĩa ĩgũkagĩra o mũthĩ wa kana, wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ, nĩ wona ũrĩa andũ marakatika. Hĩ, ndaigua atĩ style ĩretwo anga, ndaigua ĩgĩtwo tango. Eh, ndaigua ĩgĩtwo tango, ũkainia mwendwa waku. Ngwĩhoka by the way nĩ mwa dance na mwendwa waku hau mũrĩ. Yes, tabarĩra nĩ ya Kĩndũ wa Niĩ, na tũkoragwo tũgĩũka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmũcanjamũra kana tũgĩgũcanjamũra we mwĩroreri mwende wa Ithaga TV. By the way, tamba ũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, ũsubscribe Ithaga TV. Ũcoke ũthiĩ harĩa Facebook, ũfollow. Na akaunti ingĩ citũ ciothe ta Twitter, Instagram by the way, onakuo tũrĩ o kuo, ona Twitter, ona TikTok by the way. Tũmanagĩ tuothe twa Kĩndũ wa Niĩ, tũmanagĩ tuothe twa tabarĩra ciothe cia Ithaga TV twĩ mwena ũcio. Ũragĩtigwo na thutha nĩkĩ? Tamba wĩke ũguo. Haya, ngacoka ngakũririkania atĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya tugaga nĩ ĩrĩkũ? Tugaga nĩ ĩrĩkũ? Ah, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, makenderia Kenya ona mũno makĩria arĩa marĩ kũrĩa diaspora. We mwĩroreri ũratũrorera wĩ kũrĩa diaspora, ta rĩu we wĩ diaspora wagũra mũgũnda, title deed yaku ĩtũmagwo na njĩra ya DHL. Maũndũ mokire kũhũtha na gũtirĩ ũici nĩ amu nĩ kũrĩ na wabici ya AMG, ĩrĩa AMG Center. Ũguo ũngĩmarora nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria, AMG Realtors, wambĩtie na Facebook, YouTube, nĩ ũkũmakora, ũmaceke wone ũrĩa mahana. Wenda kamũgũnda wĩigithie. Mawega ma kambuni AMG Realtors kwĩraga nĩ maingĩ, nĩ atĩ mendagia mĩgũnda yao, makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mother title. Ũguo rĩu ona mbeca ciaku cingĩtuĩka nĩ ciakũrĩra, na ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka tondũ ndũhanĩkaga gũkũ kwa AMG Realtors. Wathiĩ kũrĩa Nanyuki, kũrĩ ona mĩgũnda ĩrĩ kuo ĩrendio na icigo ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo we mwĩroreri wa Ithaga TV, we ũranyĩndũrĩra, we ũrerorera tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, na we mwĩroreri ũratũrorera wĩ kũrĩa mwena wa diaspora, namba no ĩyo ĩ hau ũguo, no ĩrĩ ĩmwe, 0796 888 555, ũgakorwo ũkĩmahũrĩra thimũ nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩ kamũgũnda gaku. Ĩ tamba ũthiĩ ũmacitamba ta maceke thaa ici wone, maceke thaa ici wone, nĩguo wone ndĩrakwĩra ũhoro wa indo njega na kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtĩkĩtie, kĩndũ kĩna ũma na waragania. No tũtanambia tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, nĩ twacerete kwao mĩciĩ, twambe tuone ũrĩa twamakorete magĩka, tũmamenye, tũmenye marĩtwa mao, maumĩte kũ, tũmenye kana mena twana, mahikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa. Tũgĩcokereria rĩ, twambie tabarĩra ya kĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. O ta mũtugo rĩ, twambe tũthiĩ kwao mĩciĩ. Ha, sasa ũhoro waku? Mandathi ũrendia atĩa? Ikũmi ikũmi. Ah, ndũkĩnjohere. By the way, njĩtagwo Wanja wa Wambui na nyumĩte gwa Ithaga TV. Na nderwo nĩ handũ haha ũguo, handũ ũrendia mandathi. Ĩĩ nĩ niĩ. Na nĩma nĩwe. Tũkĩte nĩ ũndũ wa tabarĩra wa Kĩndũ wa Niĩ. Ndiũĩ kana nĩwe? Ĩĩ nĩ niĩ. Nĩwe? Ĩĩ nĩ niĩ. Ah, basi ndikũhĩtĩtie. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Grace Nduta. Njikaraga haha na ngarutĩra wĩra o haha. O haha. Ũyũ nĩguo mũciĩ wakwa. Ũguo na tũtirĩ haraihu na Ah, mũciĩ. mũtirĩ haraihu. Mwĩroreri mwende wa Ithaga TV, ah, wa mbere indathi rĩu nĩ rĩa mbere, hau hangĩ nĩ ngũkwĩra ũhoro wa indathi rĩrĩ. Haya, tũcerete gũkũ mwena wa Waironjo. Waironjo ĩrĩ Kirigiti, kaunti-inĩ ya Kiambu, na tũcerete gũkũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Grace Nduta haha akĩendia mandathi. Na ũrĩa ngwĩrĩirwo nĩ ma ndikũhĩtĩtie, nĩ haha ũguo, na aratwĩra mũciĩ ti haraihu. Ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩiniĩ, atũtware gwĩ kĩndũ wake, kana ekuo kana ndarĩ kuo, tũkorwo tũkĩmũmenya onake, tũmenye mahikanirie rĩ, nĩguo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa Niĩ rĩ, tũtige tũkĩmamenyete. Haya, cera na niĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya. Mũndũ ũgwĩtwo Grace, tũthiĩ mũciĩ nĩguo tũkĩre. Maithia. Twĩna ageni. Aha, ũhoro waku? Kabisa kabisa. Aha, ndaigua ũgĩtwo maidia. Ĩĩ kabisa kabisa. Ĩ, rĩtiagĩthakara mũno rĩtwa rĩu. Ũguo nĩguo wanjĩtaga. Nĩ mana tigo fake. Nĩguo wanjĩta, nĩguo tũkoragwo tũgĩtwara nake. Ah, wow. Ĩni. Gũkũ nĩkuo wendo ũikaraga. Kabisa kabisa. Ĩtige gaka. Ĩ, amba ũige haiya na kanyamũ kau ndona waiga hau nĩ gathaka mũno. Rĩu karĩa ĩ, rĩu ndutaga wĩra ũyũ wa gũcora. Rĩu ona nĩ kairĩtu karĩa gakwa ndĩrageragia gũcora ge gatuni kau geka. Oh, wow. Haya, na nĩ wĩra mũthaka na nĩ tũgũkinya hau ũguo. Nĩguo. Twambĩrĩrie na rĩrĩ, gũkũ nĩ kwa bamĩrĩ yao? Gũkũ nĩ kwa Daniel Karogo Kimani. Daniel Karogo Kimani. Na nĩ niĩ ũyũ. Na nĩwe ũyũ. Na nĩ twarehwo nĩ kĩndũ waku. Ĩĩ, ndĩrona mũkĩ, ndona nĩ mwoka gũtũcerera. Ehe. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Grace, kanda ĩno wa mwarutanirie nayo kũ? Twacemanirie kanitha na nĩ ainaga na niĩ na niĩ ndarĩ praise and worship -inĩ. Agĩũka ndĩ hau tũgĩ practice, ngĩmuona akĩ practice, ngĩmwenda. Ah, rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Daniel, kairĩtu gaka gwathire atĩa gagĩkũgucĩrĩria ũkiuga na gaka nĩ ngũtwara mũciĩ, gaka gatuĩke mũtumia? Ainaga kanitha. Niĩ nani ndaikarĩte kanitha-inĩ, ndathiaga rĩngĩ kũrutaruta tũmaũndũ kũu o ũguo tũmarangi, na niĩ ngĩkĩona magĩka practice ya praise, ngĩona rĩu e harĩa mbere, ngĩona na tondũ ndirĩ mũndũ kwaria ma na nĩ nginyĩtie mĩaka, ngĩra Mwathani, Mwathani, na nĩ ngwenda Nĩngwenda karĩa. ũndeithie, ũndathimĩre na ũrĩa kwaria ma nake Ngai nĩ aiguaga mahoya. Ũyũ nĩ atũmire ona Njĩra yakwa ĩgĩcenjia ĩgĩtuĩka njĩra ya mũndũ ũngĩ, tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩ mũritũ mũno. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho pia nĩ ũndũ wa kũndua mũthuri na kĩrathimo na twana tũkarĩa kana nĩ karĩa kanini, na hena kangĩ ke form 1 na tũngĩ twĩrĩ twĩ thukuru. Koguo nyonete Ngai kũgerera mũtumia ũyũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Daniel, kairĩtu gaka rĩ, mũhikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa? Twĩna mĩaka 12. Mĩaka 12. By the way, wana kamĩnji mũndũ ndangĩtĩkia, by the way. Reke Nĩ twarie Ngai ũhoro ma, wa nĩ ma. riri wa Ngai. Ehe, kĩhiko gĩgũtwarĩte atĩa gwa kahinda kaigana kau ũguo? Haijakuwa rahisi, reke ndukanie na gĩthweri. Gũkoretwo na challenges nyingĩ, kwanza ũreri-inĩ, tondũ nona ũyũ nĩ mũndũ mwacemania strangers, ena likes ciake, niĩ ndĩna preferences ciakwa, lakini tumelearn kuadjust. Tuna ciana 4. Boys 3 na kagirl kamwe. Wow. Haya, mũndũ gwĩtwo Daniel, nĩ kaũndũ karĩkũ kau wa mwanya wonire kuma kwĩ Grace? Wĩra ta ũyũ wa gũcora ndĩ mũciĩ ndiacoraga, ũyũ nĩwe watũmire nginya ndĩmenya ndĩ artist, tondũ nĩ acokire gũka kũnyonia ndĩ mũndũ, nĩ atũmire ndĩyo ndĩmenye. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho pia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Wow. Mũndũ gwĩtwo Grace, nĩ njũĩ nĩ ũraigua wega, ũraigua ngoro ĩgĩthuthĩka ũkĩigua tũmaũndũ tũu. Haya, harĩ Dan, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ka mwanya nginya ũmũthĩ ũyũ ma mama gatirĩ gakũmboa na no gagũkenagia kamũigie? Dan is a very funny guy, alafu ni hard working mũno. Kuma ona twacemania e mwanake alikuwa na hustle kabisa, ona thaa ici no hustleaga. Naona twĩna ciana 4 na ũmwe wĩ high school, tũrutaga wĩra hamwe, tũhakaga rangi twĩ nake, ona mandathi macio nĩ andeithagia kũruga. So yani ni mtu mzuri sana. Mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kuma haha tũrenda gũthiĩ kũrĩa studio nĩguo tũthake mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Na arĩa marahotana marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000. Hihi nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũgĩthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ? Kabisa kabisa. Nĩ muona ta mũgũkorwo mũkĩhotana? Biũ, tumegrow pamoja, no twacemanire tũrĩ anini, tũkũrĩte hamwe mĩaka ĩyo yothe, auga 12 years kuma 2011 nginya thaa ici, already ndĩmũĩ nake nĩ anjũĩ. Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Ithaka TV, na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Tabarĩra ĩno, by the way, ũmũthĩ tũkinyĩtie gũkũ Kĩrigiti. Hena ũndũ wa mwanya ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda wambe ũmenye gũkũ ũguo ũrona ngĩti ĩyo rĩ, gũkũ nĩ kwa wa Mũcũnũ. Ikĩreka rĩthiru rĩa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ rĩ, rĩtũciarĩire matunda mega, na kwĩ mũndũ thutha wa kuona tabarĩra ikĩreka rĩthiru the wa Mũcũnũ magĩthaka arauga ikĩreka rĩrĩ, onani no mũhaka athake, mũtikĩhe kanya na ithuĩ tondũ tũrĩ athĩki rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ekwenda mũno rĩ, kanya ĩ kau. Rĩu ndĩrenda tũikũrũke tũtonye gwake tuone kana nĩ egũkinyĩria ngĩnji ya wa Mũcũnũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga atĩrĩrĩ, ona kwĩna heho mũno, AMG Realtors matirĩ maranyuma ikuhĩ, nĩo mahumbĩte na makahumba riri tabarĩra ĩno gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra. Na nĩ ngũririkanagia ũngĩenda kũmakinyĩra rĩ, no waranĩrie nao kũgerera namba 0796 888 555. Ikĩreka rĩa kĩndũ wa niĩ rĩ, ndũreke tũikũrũke nĩ kĩanda wa kwa wa Mũcũnũ, twende kazi. Nawe gũkũ ndakwĩra ndikĩĩ kana nĩ niĩ ndĩrona ũru, nĩ gatagatĩ wa marigũ. Ngĩti yenyewe ndiĩ kana nĩ hinge na nyororo, tũrore. Ngĩti ĩ sawa. Na tondũ ndĩrona mũciĩ wĩ haraihu rĩ, ndũreke tũthiĩ twĩtanĩre harĩa handũ ha gwĩtanĩra bara. Hoti gũkũ? Karibu. Haiya. Nĩ kũnyotoka. Ngwĩhoka tũtiũrĩte. Tũtiũrĩte. Nĩ gwa kĩndũ wa niĩ. Nĩ gwa kĩndũ wa niĩ. Haya, no tuogoke harĩa. Ndĩrona ona kĩndũ wa niĩ haha no ũhinge tũmaĩ nĩguo tũhote kwaranĩria nake. Thengiũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũmakua, no no sawa angĩkorwo. No maikara hau. No ikara. Ũguo me sawa. No tũrũgame haha. Ndiũĩ kana no ũmwĩte nĩguo tũtere take, twambe tũmũmenye. Kĩndũ mwĩta kĩndũ wa niĩ, kuhĩrĩria. Koguo ũmwĩtaga kĩndũ wa niĩ na agoka. Mwĩtaga kĩndũ wa niĩ na agoka. Rĩtwa rĩu nĩ arĩiguaga. Nĩguo. Rĩu rĩ, mbere ya tũmenyete kĩndũ wa niĩ na tũthiĩte na mbere rĩ, Nĩguo. gũkũ tũcerete kwao? Gwa Karogo. Ĩ marĩtwa marĩa makinyanĩru me mothe? Danieli Karogo. Gũkũ ũguo itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Itũra rĩrĩ rĩtagwo ha, nĩ Mũkuru. Mũkuru. Hetagwo Mũkuru. Ya, tondũ wa Mũkuru wĩ haha kĩanda. Mũkuru ũcio nĩ tũgũka tũũmenye. Nĩguo. Ngwenda confirm nĩwe kĩndũ wa Daniel, no twĩre hihi marĩtwa maku mothe. Hihi no ũkĩongerere rĩake nĩguo twĩtĩkie. Ha marĩtwa njĩtagwo Mercy Wanjirũ wa Danieli. Danieli nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Mercy Wanjirũ, mũkoretwo na Danieli kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 9. Nĩ mũrathimĩtwo na ciana, no ũtwĩre nĩ cigana na hihi mena mĩaka igana? Wa mbere etagwo Mathias Mũcũnũ, ena mĩaka 7. Wa kerĩ etagwo Gabriel Gĩcũkĩ, ena mĩaka 5. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kwa mĩaka 9 ĩno mũkoretwo kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ thiri nene ya gũkorwo mwĩ hamwe mĩaka 9 nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩ maũndũ nĩ mararitũha. Nĩ gũkorwo understanding na kũmenya no one is perfect, koguo ndĩmuonaga ndimũkinyanĩru, no nake nĩ njũĩ anyonaga ti mũkinyanĩru, so no one is perfect. Gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru. Mũkinyanĩru. No wĩkĩre ũhoro ũcio mũkonde atĩ Daniel nĩ mũthuri understanding ta rwĩmbo ũrĩa. Ĩĩ, maũritũ nĩ maingĩ, thaa ingĩ nĩ akũrakara, yani hena maũritũ nĩ maingĩ mũno. No ũrakaraga mũno mũrĩ erĩ? Na okorwo nĩwe twĩre. Ithuothe, tuge ithuothe. Koguo hatirĩ mũndũ ũtarakaraga? Ĩĩ. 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 Daniel, ũrakaraga wekwo atĩa mũno? Niĩ ang'athia, angĩmwĩra kaũndũ ang'athie rĩ, nĩ ngorana ndarakara. Koguo na njĩra ĩmwe rĩmwe nĩ ang'athagia? Ĩĩ, nĩ ang'athagia. Atumia nĩ mang'athagia. Ĩĩ. Na ndakinyĩra ha kuoya guoko ngacoka ngona ĩĩ, ũũ ti wega, ti mũndũ, ti wega kũhũra mũndũ mũgima. Ĩ hihi no ũtwĩre mũtungataga kanitha ũrĩkũ na kana nĩ mwekĩire ũhiki kuo? Okay, tũtiekire ũhiki necessarily, no nĩ tũnyitithanĩtio, nĩ tũhoeirwo nĩ pastor, twaigĩirwo moko. Ĩni. He mũthako wa kĩndũ wa niĩ nĩ mũtanyĩte gũkorwo mũkĩhotana ũmũthĩ igũrũ wa maũndũ mothe? Ĩĩ, nĩguo. Ngai e mbere, maũndũ mothe nĩ mahotekanaga. Nĩkĩ ũrona kagĩkũmũteithia mũno mũkorwo mũkĩhotana? Nĩ kwĩhoka Ngai. Igũrũ wa mothe ndaigua nĩ kwĩhoka Ngai, ũguo no tũtue mũtiũaine kũhotana mũgũkorwo mũkĩhoka Ngai? Degree fulani ũguo no ũkorwo tũaine kĩrĩa up to a certain degree. Koguo kwĩhoka Ngai nĩkuo kũnene na Nĩguo kũmenyana. Kũnene. Ĩni. Aye. Right, no ĩkĩiguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, The Karogos, igũrũ wa mothe mauga nĩ kwĩhoka Ngai, igũrũ wa mothe ona moaine rĩ, kũmenyana mũno na kwĩhoka Ngai nĩkĩo kĩũndũ gĩa bata. Ũguo marauga atĩrĩrĩ, ona tũaine rĩ, no mũhaka twambe twĩhoke Ngai. Reke tuone gĩcunjĩ gĩa kwĩhoka Ngai na kũmenyana mũno nĩ kĩrĩkũ gĩgũkorwo gĩkĩnyita itemi na kũiyũkia ũhotani. Right, hatarĩ ũndũ ta nganja rĩ, rĩu ithuĩ twetereire o gũthiĩ studio tuone kwĩhoka Ngai kana nĩ gũkũmateithia. Niĩ ndirauga nĩ kũru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, no igũrũ wa mothe rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanja rĩ, reke tũcoke studio tuone nĩa mekũhotana. Aya, twambe tũhũre makobi tũnyite tabarĩra. Yes, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũnyita ũgeni tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Yes, ririkana mawatho ma tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ atĩ ũracokia ciũria na sekondi 30. Wakorwo ũtacoketie kĩũria, ũgakorwo ũkĩgwa. O kĩũria kĩrĩ na marks 5, na gũtirĩ gũkorwo mũkĩaranĩria kana mũkĩhanĩra, nĩ amu mwaheanĩra kana mwaranĩrie mũratuĩka disqualified kuma mũthako-inĩ wa kĩndũ wa niĩ. Arĩa marahotana marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ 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 nengĩ, ciringi 5,000, ũkainũka ũkĩgerete supermarket. Na oho kũrĩ na iheo ingĩ baribari cia kuma kambuni ya AMG Realtors arĩa maumagarĩtie tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthako wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie? The Kimanis, eh? The Kimanis, eh? The Kimanis, eh? Ah, the Karogos, eh? The Karogos, eh? Eh? Haya. Nĩ wakĩiguĩra andũ acio nĩ meharĩirie, nĩ amu mwena ũyũ tũrĩ na The Kimanis na tũrĩ na The Karongos arĩa megũkorwo magĩthaka mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kĩndũ wa niĩ. Tuone kana nĩ moyaine kũigana. Ĩĩ, moyaine kũigana atĩa. Ririkana kũrĩ na ciũria cia ciĩko cirĩ haha ũguo o ta mũtugo, cirĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ, ikereka-inĩ rĩa kerĩ haha ciĩko. Mũndũ akoya karatathi ũgathoma ũgeka na ciĩko nginya mwendwa waku amenye nĩkĩ ũreka, ũragĩthama, ũracenjia mũtambo ũthiĩ kũmwĩroreri. Yes, kumanagia na hau tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Kĩũria kĩa mbere tũrambĩrĩria na mwena wa atumia, na kĩũria kĩa mbere nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Na Wanjirũ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kaunti ya kũraihu ĩrĩa mwendwa waku anathiĩ nĩ ĩrĩkũ? Baringo. Kĩwacoki nĩ ihenya ũguo. Aya, andũ acio nĩ megwatire point 5. Ehe, Baringo wathiĩte gwĩka atĩa? Ndathiĩte gwaka cukuru. Ah, wathiĩte wĩra? Ĩĩ, ndathiĩte wĩra wa mĩaka gwaka thukuru. Ĩ, mbeca iria ho kana nĩ mwaninire? Twaninire. Ndĩroiga atĩ harĩ ũndũ No hakĩrĩ ũndũ ndagĩkire nacio. Ah. Ĩĩ, ũndũ ingiuga ndakire ndekire nacio. Ah, good. Haya, kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ mwena wa Grace. Gatagatĩ gaku na mwendwa waku no ũrĩ wabutwo wĩra? Tũtirĩ twabutwo wĩra. Gũtirĩ? Gũtirĩ. Wĩna ma? Ndĩna ma. Biũ? Ĩĩ biũ. Biũ? Ĩĩ biũ. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ithano. Na mũhũre makobi nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ũguo. Haya, kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri nĩ amu nĩ twarĩkia mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Karogo. Karogo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie kĩũria gĩkĩ wega. Nĩguo. Ciana cia kwa mami wa mwendwa waku, ciana cia kwa mami wa mwendwa waku arĩ we mom in love, metagwo mom in love, maciarĩtwo marĩ aigana? That is brother na sisters are your mom in love, maciarĩtwo marĩ aigana kwa mũtumia waku? Maciarĩtwo me kenda. Kenda. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, Wanjirũ, mwena wa your mom maciarĩtwo marĩ aigana? Me ikũmi. Maciarĩtwo marĩ ikũmi. Na nĩ ũndũ wa Ithaga TV, Karugo nĩamenyera hau atĩ mwena wa mamu wa Wanjirũ maciarĩtwo marĩ ikũmi, makorwo akorwo agĩte na mũndũ ũmwe tu. Nĩkĩ mũndũ ũcio kaĩ wamũtwara kũ? Nĩ gũkua akuire. Eh? Nĩ gũkua. Ona ngoro nĩ akuĩte arĩ ho ĩtiguo. Aya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao cia ithano, no nĩ point ciao cia mbere. Haya, kumanagia na hau tũrĩ mwena wa athuri na kiũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Kĩmani, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, na onawe ũthikĩrĩrie kĩũria. First born wa kwa baba wa mũtumia waku etagwo atĩa? First born wa kwa baba wa mũtumia waku. Etagwo etagwo Gĩtahi. Gĩtahi, marĩtwa mothe etagwo ũyũ Gĩtahi? Etagwo tondũ rĩu kana karĩa ndamũtuire etagwo Liam Karogo Gĩtahi. Aha. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Grace. First born wa kwa baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Joseph Ndũrĩrĩ. Nĩkĩ Kĩmani ũrethithimũkwo? Nĩwe brother ya baba. Tũthiĩte. Haya, na othe Kĩmanis nĩ mate pointi ciao ithano cia mbere. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kaba mwendwa waku eke atĩa gatagatĩ ga gũgũtwara mũkawa kana we gũkũrugĩra? Kaba andugĩre. Kaba akũrugĩre. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Karongo, gatagatĩ ka indo icio cierĩ, kaba wĩke atĩa? Kaba ndĩmũrugĩre. Nĩguo ũgũtwĩrĩte? Ũgũtwĩrĩte atĩa? Kwĩrĩte ũgũtwara mũka kũmũtwara mũkawa. No ngwĩciragia ngĩkwĩra ũguo ngũtua kũmũtwara mũkawa nĩguo ona arĩ wega harĩ we. Na rĩu ndĩracoka kũmenya ngĩ prefer ndĩmũrugĩre. Ũguo wamenyera haha? Ndĩramenyera haha. O nyonaga endete irio cia mũkawa so. Mwĩroreri wa Ithaga TV, gatagatĩ gaku na mwendwa waku werĩ, ũngĩenda gũtwara mwendwa waku mũkawa kana ũngĩenda kũmũrugĩra, nĩ wega ũ confirm thaa ici ĩtiguo? Ĩ tene nĩ tene. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Shiro, mwendwa waku kaba gũtware mũkawa, Karongo, kaba ũtware kaba kaba na kiuga kaba Kaba ndĩmũrugĩre. Kaba kaba mũrugĩre. Nĩguo. Poleni sana. Haya, andũ acio nao nĩ makorwo magĩte pointi ciao ithano cia kerĩ. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Grace. Grace, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na Grace, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku ekĩraga kĩratũ namba cigana? Ekĩraga kĩratũ namba 43. Ĩ, namba ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Namba 7. Namba 7. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Kĩmani wĩkĩraga kĩratũ namba cigana? Namba 10. Hũthĩra mic nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua. Atĩ kĩ? Namba 10. 44. Nĩ ũroraga. 44 namba 10. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Ciro nĩ gũtheka ũratheka? Haya, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ekĩraga kĩratũ namba 10. Sawa. Haya, Grace, Grace warigwo nĩ namba nĩkĩ? Na atĩ nĩwe ũthambagia iratũ. Twathiĩ kũgũra nake oragia mũndũ wa kũmwenderia namba 43. Rĩu niĩ nyitaga ndirĩ ndaigua akiuga 44. Ona augaga baba wao nĩwe wĩkĩraga 44 tondũ e magũrũ manene kũmũkĩra. Rĩu niĩ nĩ ndamaka kũigua ĩkoragwo ĩ 44. Tũkire kũmenyana koguo hatirĩ thĩna. Nĩguo mũkwĩyũmĩrĩria. Ĩ, tondũ rĩu niĩ ngwĩharĩirie ngugaga nĩ atĩ itoĩ maendia no ũmũthĩ ndamenya kwĩ maũndũ itoĩ. No ũtũrire namba 10. Nĩ njugire namba 10. Rĩu ngwĩciria no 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 nĩ namba 10 ti gũthiĩ gũkuonia. Sawa, nĩ gũthiĩ kũmuonia. Kumanagia na hau tũkorwo nao no makorwo magĩte pointi ciao. Haya, na kumanagia na hau tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena tũrathiĩ mwena wa athuri. Na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ kaba gũcoka na gũkũ mbere. Tiga gũcoka na thutha kũrĩ niĩ. Ona we Grace. Ndĩrona ũrĩa mũraikia maitho haha. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Karogo, na Karogo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Kaba mwendwa waku arĩe mũgate kana mũkorogo? Mũkorogo. Mũkorogo. Haya, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ? Ĩĩ. Haya, andũ acio nĩmakorwo makĩgwatĩra pointi ciao ithano. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Kĩmani, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ndemwa igĩrĩ cia mũico cia namba ya thimũ ya mwendwa waku irigĩtie na kĩ? Ndemwa igĩrĩ cia mũico. 885. 85. Nĩguo? Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Grace? Nĩguo. Nĩ oĩ? Nĩ amenya? Nĩ amenya. Tũmũrĩre makobi. Haya. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku endete cũrũ mũgagatu kana ũtarĩ mũgagatu? Mũgagatu. Mũgagatu. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo? Nĩguo. Nĩguo? Nĩguo. Biũ? Nĩguo. Wĩna ma? Nĩguo ndĩna ma. Haya, makobi. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace. Grace, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku endete cai wĩna iria rĩingĩ kana cai ũtarĩ na iria rĩingĩ? Cai wĩna iria rĩingĩ. Nĩguo? Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani? Kabisa. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao ithano. Haya, na kumanagia na mũndũ ũgwĩtwo Grace kũmenya atĩ mwendwa wake endete cai wĩna iria rĩingĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ makamaga by the way. Makamaga? Aca, kũgũra tũgũraga. Nake ndaiye cai wĩna iria rĩingĩ ũguo. Haya, nginya hau tũkinyĩte family ya The Kimanis marĩ na pointi 15. Na family ya The Karongos marĩ na pointi 15. Twakinya hau tukinyite andu acio ni manyitanĩire marks ciao kumanagia na haha ũguo rĩ, tũgĩcokereria rĩ, hena ciũria rĩu nao ciĩho cia mwanya, ciũria ciĩho cia mwanya, na to ciũria tiga ũguo maroka matwaranĩte atĩ kũmenyana atĩ point maratwarana 15 15, hena ciũria cia ciĩko. Mwĩroreri wa Ithaga TV, haha rĩu nĩho maũndũ makinyaga makaharagana. Tũgũkorwo tũkĩona gũkũ gũgĩthiĩ na mbere ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kĩndũ Wani. Ririkana Kĩndũ Wani yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Ndũgakorwo ũgĩcenjia mũtambo, tũracokereria.